O rĩrĩ namba ya airĩtu anini arĩa mohete nda kaunti-inĩ ya Nyandarua ithiĩte na mbere na kwambatĩra, makĩria mahinda-inĩ maya thukuru ihingĩtwo. Atumia arĩa maikangĩtie matukũ kuma kaunti-inĩ ĩno rĩu maronekana kũrarakĩrwo nĩ ndeto ĩno, kũrĩa rĩu marugũrĩtie mũbango wa kũheana motaro kũrĩ ciana ici cia airĩtu, makĩenda kũmenya nĩ ha mbũri yatereire mũriha. Wadi-inĩ ya Lecaũ Pondo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, tũragucĩrĩrio nĩ makiri ma airĩtu arĩa mekinyĩtie kwamũkĩra motaro maya, haha magĩthomithio maingĩ megemaine na ndũgũ cia kĩwendo, aingĩ ao arĩa gatagatĩ ka mĩaka 13 na mĩaka 19. Ngwenda kwĩra mamu witũ arathimwo mũno, Mrs. Kimemia hamwe na Mrs. Gathũngũ nĩ tondũ wa kwarĩria airĩtu a itũũra rĩrĩ. Rachel Gathũngũ ũrĩa nĩwe ũranyabara mĩhang'o ĩno aratũtarĩria ũrĩa airĩtu anini makoretwo makĩenererio nĩ andũ agima na macũngĩrĩrio magatuma ndũgũ ya kĩwendo, no mũthia airĩtu aya macokaga gũtigwo mareika thibitarĩ-inĩ makĩheo ciana, gũkũ mũrigo wa ũreri ũkĩmauma na thutha. Airĩtu aya arĩa nĩ makĩria ma 2,000 makiuma matũũra-inĩ ma Ndogino, Karamton o ũndũ ũmwe na gwa Kũng'ũ nĩ morĩtio mahe mĩĩrĩ yao gĩtĩo amu kuoha nda kwao rĩrĩa marĩ thukuru nĩ ũndũ ũrathingithia ũgacĩru wa mĩtũũrĩre yao na njĩra nene. At the end of the day ciana ici nĩ ciarĩkia gwĩtĩkĩra tondũ no ene mangĩhota gwĩkinyĩra nĩgetha mahote kwĩnyita ta airĩtu, nĩgetha maũndũ maya ma teenage pregnancy mambe maminimizwo. Ũhoro ũyũ ũthi na mbere na ũthi na mbere na ũthi na mbere nĩgetha ciana citũ igĩe na gũkũrana na igĩe na ũmenyo, tondũ ona citikwendaga kũinũka, cikwendaga gũikara o gũkũ cithome. Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio nĩ aciari o ũndũ ũmwe na ahunjia, gũkũ na airĩtu arĩa magunĩkĩte na motaro maya makĩonania nyota wao wa gũthiĩ na mbere na kũmenya maingĩ nĩguo mahote kwĩhũga ndũgũ cia kĩwendo iria ingĩmarehera mĩnyamarĩko. Twera tũirĩtu twitũ tũtikae kuma ciringi 10, twera tũirĩtu twitũ tũtikae kuma kĩbaũ, tũtũ ti twa mbina. Aya nĩ andũ megũthoma na magĩe na madigrii, tukamendia goro. Tumefurahi sana siku ya leo, tumefunzwa mengi na tunasema asante. Hakwa rĩ niĩ ndigwĩtĩkĩra kũgũrwo na ciringi 10 kana ciringi 5. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ airĩtu aya nĩ matugĩtwo na tauro cia ũtheru iria makoretwo na ũritũ gũciĩgwatĩra, makĩria mahinda-inĩ maya marĩ mĩciĩ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.